Ici nĩcio indo cia mũthĩni namba ĩmwe Kenya, William Samoei Arap Ruto, ũrĩa ũrenda kũhe ũthamaki aragĩrĩria thĩni. Ĩ hihi angĩkorwo ũyũ nĩwe mũthĩni wa Kongo ya Kenya rĩ, arĩa mararaga matarĩ na gĩa kũrĩa mangĩtwo atĩa? Ndeto Shararoko. Angĩkorwo kũrĩ mũndũ waragia anyitĩte Bible, mũndũ akona atuĩtwo ndutura karimũ nĩ deputy president, kaingĩ agĩtiga andũ na kĩũria kĩgiĩ mũthĩni nũ. Gũtirĩ mũndũ ũtaiguĩte akĩhĩta mũthĩni, mũndũ umĩte thĩna-inĩ na ng'ano cia wendia wa ngũkũ itaniaraga kanua gake. No ũma nĩ atĩ akũrĩte ta kanyau ka nduka-inĩ arĩ moko-inĩ mega ma President Moi. Arĩaga, akanyua na ageka ũrĩa angĩigua ngoro yake ĩkĩenda. Ũrĩa ataugaga nĩ atĩ oirwo nĩ Moi arĩ na mĩaka 23 ona atarĩkĩtie university, na akĩingĩra gĩkundi-inĩ kĩa nyanake kĩa YK92 kĩrĩa kĩombĩtwo kũnyarira Matiba na Kĩbakĩ. Haha nĩho Moi amũheire ngari ya ciringi mirioni 7 arĩ nĩ hamwe na rũtha rwa gũcaba noti ya ciringi 500, mbeca iria mahũthagĩra kũrĩha nyanake iria ciacinagĩra Gĩkũyũ mĩciĩ Rift Valley, arĩ nĩ hamwe na kwagagia mũng'ethanĩro. Ta hũra mbica mũndũ wahetwo rũtha nĩ president wa gũcaba mbeca 1992, ngari ya ciringi mirioni 7 na hinya wa kũiya kĩrĩa kwenda, arũgamĩte kũhenia andũ nĩ hasora. Ũrĩa ngoretwo ngĩmwĩra nĩ atĩ maheni ma Ruto mahana ma gũthomera. Ihinda rĩrĩ aigĩtwo nĩ Moi ta kanyau ka nduka-inĩ, nĩrĩo ahenanagia endagia ngũkũ mĩkĩra-inĩ ya barabara. Ũngĩmwĩra arute ũira wa kwendia ngũkũ, no ahoire thĩ yatũke amerio nĩ mwatũka. Arĩa moĩ ũnini wake wega makiuga icio ikoragwo irĩ ng'ano cia marimũ. Ũrĩa ũbatiĩ nĩ kũmenya nĩ atĩ Ruto agĩtwarithia ngari ya ciringi mirioni 7 akuĩte mbeca na makonia cia kũhakana ndakinyĩtie mĩaka 25, na agĩkinya mĩaka 30 nĩ atindĩkĩtwo nĩ Moi nginya agatuĩka mũmbunge na gũcoka kwamũrwo ta mũnini wa minista. Kuma hingo ĩyo Ruto atũire thirikari-inĩ ona nginyagia rĩrĩa abutagwo ta minista thirikari-inĩ ya Kĩbakĩ nĩ ũndũ wa kũiya mbembe cia ũteithio Turukana na gũcoka kwendia Sudan. Oho ũyũ ũreĩta Hasla nĩ akoretwo aiya na akendia mũgũnda wa rũhonge rwa maguta Kenya Pipeline, cira ũrĩa ũtũraga igoti-inĩ. To ũguo tu, mũkawa wake wa Weston gũkũ Nairobi wakĩtwo mũgũnda-inĩ wa ũici wa rũhonge rwa iharo cia ndege bũrũri-inĩ. Igeria rĩake rĩa kũiya mũgũnda wa thukuru wa ciana cia thĩni Lang'ata nĩguo ongerere mũkawa ũcio ũgĩthatio na njĩra nene. Nowe ũkuruhanĩtio na ũici wa mũgũnda wa sewage ya Ruai, mũgũnda wa mũthuri wa Eldoret wĩtagwo Muteshi, na mĩgũnda ĩngĩ Kĩhĩri, arĩ nĩ hamwe na makiri mangĩ ma ĩka Taita Taveta, Laikipia na nginyagia Narok. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i nĩwe wĩrĩgĩte kũhithũria maheni make kĩng'ang'a-inĩ na gũtara ũtonga wa mabirioni ũrĩa Ruto we mwene atangĩhota gũtarĩria kũrĩa arutĩte. Kuma mũkawa wa mabirioni ma mbeca wa Dolphins Mombatha, makĩria ma ndege 5, mũciĩ kĩrorero wa makĩria ma ciringi birioni 3 Sugoi, na ũtonga ũngĩ mũkĩrũku ũrĩa atangĩenda ũmenywo. Ũyũ nowe hasora ũrĩa wĩrĩga kuga ciringi birioni 7 nĩ kanyamũ kanini thutha wa runake arĩa ahũthĩrĩte kũiya, gũikio ngono na ũici wa mbeca cia kwenja ndemu cia Aror na Kimwarer. Ũhoro wa ma nĩ atĩ Ruto ti mũthĩni, ndarĩ akorwo arĩ mũthĩni na ndarĩ na wĩra wa thĩni. No ũrĩa abatiĩ nĩ kwĩrwo nĩ atĩ rĩrĩa arathoma Bible nĩ abatiĩ akeririkania maathani 10 ma Ngai, na mũno makĩria ndũkanagwete rĩtwa rĩa Ngai na itherũ, ndũkanoragane, ndũkanaiye na ndũkanahenanie. Ici nĩ ndeto cararũkũ. Pesa yenye wewe unalipwa mshahara haina uwezo ya kuwezesha wewe Deputy President kujenga nyumba ya kifahari ya 1.2 billion. Huwezi. Mshahara wenye wewe unalipwa haiwezi kupatia nguvu ya kununua Dolphin Beach Hotel Mombasa yenye umenunua.